Rũcinĩ rwega mũno, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũcagũra Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ, nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria maũndũ ngũrani ngũrani. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri, no tũrenda kũgwa gũkũ mũciĩ wa Nairobi ta ba nĩgetha twarĩrĩrie iria ciragĩthiĩ na mbere na maũndũ marĩa marakunũka. Njĩtagwo Ndung'u wa Mbũrũ, gwitũ nĩ Kiambu kũrĩa mwena wa Lari, gĩcagi gĩtagwo Karatina, na twĩ haha twĩna Bwana Zack, twĩna MCA Mathenge kuma kũrĩa mwena wa Gĩthũrai, na twĩna Zack Ngũgĩ kuma kũrĩa mwena wa Kikuyu, ti kuma gũkũ Nairobi. Na Zack nako kwao nĩ kũrĩa mwena wa Kĩgumo. Gũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka rũcinĩ. Ũngĩnyita ngathĩti ici ciothe rĩ, ũngĩnyita ngathĩti ya The Star na ngathĩti ya The Standard ciarĩtie ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Mike Sonko. Nayo ngathĩti ya The People Daily ĩkoria, "Is Miguna Sonko survival tactic?" Mũndũ ũgwĩtwo Mike Sonko rĩ, nĩ arathurire Miguna Miguna akorwo e deputy governor wake. Ũndũ ũcio nĩ ũrathire mũgarũ na maũndũ maingĩ mũno, maũndũ ma gĩsiasa, ona maũndũ ma kĩama, ona maũndũ mangĩ, ona maũndũ ma kĩũteti. Rĩu rĩ, haha tondũ nĩ aragĩrĩire gũkorwo agĩthura deputy governor ũkoretwo arainĩtwo na kĩama kĩa Jubilee, no arathire aragĩra mũndũ ũrũgamĩte mbere ũguo na kĩama kĩa ODM, na akorwo supporter mũnene mũno wa kĩama kĩa ODM, mũndũ wamũrumĩte mũno hĩndĩ ya debate ĩrĩa makoretwo menayo. No haha no tuge naho no birds of a feather. No rĩu haha naho rĩ, ũngĩthoma ngathĩti ya People Daily ĩkoria, ĩno nĩ survival tactic ya mũndũ ũgwĩtwo Sonko ĩ, kana nĩ kwĩyenjera ayenjera irima? Vice chairman wa kĩama kĩa Jubilee, mũndũ ũgwĩtwo David Murathe, ngathĩti-inĩ ya The Standard augĩte ihinda rĩa kweheria Mike Sonko nĩ ikinyu. Ihinda rĩa kweheria Mike Sonko kuma gĩtĩ-inĩ kĩa gavana wa Nairobi nĩ ikinyu, na angĩkorwo nĩ ikinyu rĩ, ũndũ ũcio ũgũcoka ũgũkorwo ũgĩcongĩrĩria maũndũ mahana atĩa ma gĩsiasa thĩinĩ wa Nairobi? Tũhũrĩre thimũ, namba nĩ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩreganĩte na mũndũ ũgwĩtwo Sonko gũkorwo agĩthura Miguna Miguna, na vice chairman wa kĩama kĩu David Murathe akauga ũyũ nĩ Sonko ũrageria gũkorwo akĩrehe impeachment yake. Tũhũrĩre thimũ na twandĩkĩre SMS, na ũthiĩ harĩa ũguo Facebook ũtwandĩkĩre ndũmĩrĩri hau, nĩgetha ciothe tũcithome hamwe hamwe na tũkorwo twĩna ndereti ĩno rũcinĩ rũrũ. Twanjĩrĩrie nawe MCA, tondũ ũkĩrĩ wa gũkũ Nairobi. Ihinda nĩ ikinyu rĩa kweheria Sonko kuma gĩturwa kĩa gavana wa Nairobi? Chairman wa kĩama kĩa Jubilee, ome ngathĩti ĩno ya The Standard, vice chairman wa kĩama kĩa Jubilee akauga, ruling party's vice chairman David Murathe says governor's decision to nominate Miguna was to divert attention from questions about his performance and it is time to remove him. Ihinda nĩ ikinyu? Ah, no njuge Gavana Sonko nĩ mũndũ mũthure nĩ andũ. Party position ithuothe tũrĩ under Jubilee na all MCAs, MPs, senators, governors, arĩa othe mathurĩtwo nĩ Jubilee, tũrĩ under Jubilee Party ticket. Na njuge angĩkorwo ihinda nĩ ikinyu, unless hihi party ĩkĩ withdraw the candidature, mũingĩ governor ona ĩngĩ withdraw candidature ona rĩu thaa ici athiĩ election, to me Sonko No ekũhota. is still popular. Ona angĩthiĩ independent candidate no ekũhota? Sonko is still popular, no arĩhota. So no wega ũkĩ respect mawatho ma party, na nĩguo tũroiga. No tũkoiga Gavana Sonko rĩrĩa arathuraga Mĩguna, no korwo hihi arekĩrĩte nĩ ũndũ wa deadline ya igoti, afulfill the igoti, tondũ angĩkorwo deadline rũciũ ya gũthura DG wa Nairobi, githĩ ndaburuburire? Ningĩ hihi kũ divert hihi attention ya ũndũ. No ningĩ one Mĩguna ti cleared nĩ Rĩtwa rĩa immigration. Rĩtwa rĩa Miguna Miguna, mũndũ majority leader wa wa kĩrĩa wa county assembly ya Nairobi araugire rĩtwa rĩa Miguna Miguna rĩarehwo thĩinĩ wa county assembly, nĩ wamũthikĩrĩria hau. Rĩtwa rĩa Miguna Miguna rĩatwarwo thĩinĩ wa county assembly rĩtikũhĩtũkio. Rĩu tũtingĩhĩtũkia. Nĩ tondũ wake. That's the, na tũgũthiĩ by our majority, tondũ he is our boss in the county assembly, and that's the party position. Koguo rĩtikũhĩtũka rĩa Miguna Miguna. Rĩtingĩhĩtũka. One, nĩ tondũ Miguna Miguna is not a Jubilee Party. No, nĩ ka independent, ona tu anasa. Koguo na andũ a NASA rĩ, matingĩmũ support tondũ nĩ wa independent candidate. Again, ndakiriĩte na andũ a immigration, rĩrĩa atuĩka citizen wa Kenya. Koguo arĩ na hurdles. Kwanza nĩ ambe akiriyo maũndũ macio mothe, acoke oke ethe gĩtĩ. Na nĩguo ũrĩa araugire, Speaker Elachi. No rĩu haha nakĩo kĩũria kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ, gũthura Miguna Miguna, tondũ nĩ gũkoretwo kwĩna ona Uhuru hĩndĩ ĩrĩa mararĩ haha ũguo Moi Forces Academy makĩ launch tree planting day, Uhuru arũgamire akĩnegena mũno akiuga Nairobi kwĩna gĩko kĩnene mũno na kwĩna gĩko kĩingĩ mũno, akoria andũ, "Si Nairobi mnaona ni chafu sana?" Na akĩra Sonko, "We ũmenyerere mũno wĩra waku, ũrute wĩra ũrĩa na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire." Sonko hĩndĩ ĩrĩa arũgamire, mũthenya ũrĩa a interruptaga DP, augire vita imeanza sasa. Ĩno nĩ diversionary tactic, ũguo ngathĩti ĩrauga, ya kweheria attention kuma gwĩ competence kana incompetence ya Sonko, nĩgetha twanjĩrĩrie icanjama ingĩ, kana e serious na ũhoro wa gũthura Miguna Miguna? Ndarĩ serious na ũhoro wa gũthura Miguna Miguna, na onake akĩmũthura nĩ amenyaga ndangĩhĩtũka. Ũguo ũcio waria hau mbere auga atĩrĩrĩ, ngwĩciria nĩwe majority leader, clip ĩyo yuma ho, auga wega atĩrĩ, na nĩ ndĩramũsupport 100%. Sonko arendaga o gwathana ika. Ũguo nĩ aramenyaga ona agĩthura Miguna Miguna ndekũhĩtũka. Ti mũkenya nĩ arerwo ũguo, ena macira igoti-inĩ, ona matirarĩtie. Nĩ ũronire Miguna Miguna akiuga we ona ndoĩ ũhoro ũcio, icio nĩ ruma. Kaĩ ũngĩgĩthura mũndũ ũtamwĩrĩte? Kwĩ mũndũ ũrokagĩrwo rũcinĩ akerwo ruta wĩra ũyũ na ndũramwĩrĩte? Number two, haha ha impeachment, ngwĩre rĩ, nĩ waririkana harĩa mbere kuma 2013 gũtirĩ gavana wa impeach ona matwarwo county assembly. Heane example ya Wabora tondũ nĩ ũndũ ũĩyo wa Martin Wabora kũrĩa Embu rĩ, anga impeachagwo o hwaĩ-inĩ, akaimpeachwo hwaĩ-inĩ, rũcinĩ Igoti-inĩ. Ningĩ igoti-inĩ kana ona Senate, na nĩ kwaremire, na nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ, he is the governor. No rĩu Nairobi rĩ, ũguo kũrerwo nĩ mũnene wa bũrũri, ona gũtirĩ mũndũ ũtarona kaĩ ũyũ nĩ ũhoro wa maitho, ti wa cukuru. Ũrakiuma nja ũgakora marima, ũkauma ũgakora garbage, ĩti kwĩrwo kwĩrwo nĩ ũhoro wa maitho, na nĩ incompetence ĩno ĩrageria gũkavwo. Na njĩre MCA haha atĩrĩrĩ, na ti kũmũhũra, tiga kũ defend mũthuri ũcio. Angorwo mũndũ nĩ aremwo nĩ wĩra, nĩ gwĩtĩkĩrwo atĩ nĩ aremwo nĩ wĩra. Kĩndũ kĩrĩa njũĩ nĩ atĩ kũmũ impeach nĩ kũritũ mũno, going by ũrĩa tuonete kuma 2013 nginya thaa ici, na ona county assembly yaku yageria kũmũ impeach nĩ ĩkũremwo. Number two, nĩ ũndũ wa wĩra ũcio rĩu ũtarutĩkĩte Nairobi rĩ, mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo athurĩtwo acoke eragwo ruta wĩra. Ũrerwo ũrute wĩra ka wathurirwo wĩke atĩa? Ĩ ũririkanagio atĩ nĩ ũgĩire mwana, no ũririkanagio kũhe irio, ũririkanagio andũ aya angĩ mathimĩtwo rĩ, makoretwo ho mĩeri o ĩyo ĩnana ũrauga, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Nyong'o rĩ, kathurirwo rĩ, githĩ to mĩeri 8 mĩthiru? Na he was ranked, makĩrankwo rĩ, ararĩ mbere. No ĩkorire kĩndũ kũrĩa gĩa kũrani the county ya Githĩ Gĩthumo. ciothe Tokorwo itirakiuma mbeca ciake. Ciothe, mbeca ciothe ciroima national government, na nĩ kũrĩ iria marogotaga. Na nĩ njugaga atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ ndona strategic plan nginya gwitũ Kiambu County ya ũrĩa mbeca irĩrogotagwo Kiambu, na Kiambu no mahote kũrogota nginya 10 billion. Kwoguo ministries githĩ itirĩ appropriation in aid, mbeca iria marogotaga matanaheo? Gũtirĩ county ndĩ ndaigua ĩna strategy. Nairobi kwĩna mbeca nyingĩ, it's a capital city, no rĩu ona ndiũĩ tũrĩmĩtaga atĩa. Koguo handũ haha nĩ matige drama. Andũ Impeachment nĩ arute, mũndũ nĩ arute wĩra. Impeachment ya Sonko nĩ nginyu, Zack? Sonko ona ndaigĩ gũkorwo e governor. Nĩguo njĩraga andũ, Sonko was not supposed to have been. No rĩu to mwana nĩ aciarirwo rĩ, na aciarirwo mwaki-inĩ rĩ, nĩho akuongithĩrio. Ndaigĩ gũkorwo eho. Na reke ngwĩre, nyambe ngũcokerie kĩũria kĩu woria athuri aya erĩ, ona nĩ reke ndĩgĩcokie. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩgũrana bamĩrĩ ĩtũraga ĩmũthiagĩra, ĩtũraga ĩrumanaga. Ĩtũraga ĩmũthũkagĩria maũndũ, yamũiyire mĩgũnda, yagiririe ciana ithome. No we wokĩra kĩroko kĩu ũĩ wega baba wanyu nĩ oigĩte mũtirĩ rũrĩra na bamĩrĩ ĩyo. Ũthiĩ woe mũirĩtu wao ũmũhikie, ũcoke ũmuonie wendo na ũmũhingũrĩre mathandũkũ maku mothe ma ũtonga. Ũrera thoguo atĩa? Ũguo nĩ ta Na kuga moiga matigagũtwara rũracio, matigakũgũrĩra mũirĩtu, matikenda kĩ, na matigakũhe ha gwaka. No wathiĩ waka mũrĩmo ũrĩa ũngĩ o hau nja hao, woe mũirĩtu ũcio wamũiga hau na wamwĩra ndũmũgirĩtie kũruma baba wanyu. Nĩ ndĩiganĩtie. Ũrera baba wanyu atĩa? Nĩ ndĩiganĩtie. Nĩkĩ mũrorania? Nĩ atĩa ũrera baba wanyu? Beyond kwĩigania, nĩ atĩa ũramwĩra? Nĩ ũmũirĩte. Nĩ kũmũira ũramũira nĩguo, na ũramwĩra atĩa? We what is that? We ni nani? Ona nĩ ta kũmwĩra we ndũrĩ baba. Nĩ kũmwĩra rĩu we wĩ ta ũrĩu. Rĩu, Nĩ atĩa ũngĩnjĩka? ũranjarĩria wĩ Ĩta ũguo ũraiga kwĩigania. Nĩ atĩa ũngĩnjĩka? Nothing. Kana nĩ atĩa ũngĩnjĩkĩra? Reke ngwĩre, Sonko he mũcemanio ĩrĩga gũthiĩ na haha Nairobi wa kũhanda mĩtĩ, akaga gwĩtwo, agoka na akanyita kĩmero akaria kĩa hinya. DP athiĩte kũrũgama. Tondũ nĩ Na aumwo DP kanya. arũgamĩte, by the way. Tondũ nĩ aumwo kanya. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ona niĩ rĩ gavana rĩ, no gũingĩka ĩ wa mwega ũcirwo ta wau. Ĩĩ, ta wa mũru. Kũrathio na haha mathiko. Solai. Solai. Iyo. Na Sonko nĩ aririe Nairobi akiuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ya mĩtĩ, akiuga niĩ nĩ niĩ gavana wa gũkũ na rais ndarĩ ara disband thirika, tondũ nĩ kwarĩ na mũhuhu Nairobi County nĩ kũ thirikari ti disband yet, as at now. Yet. Nairobi is a county, is not a department of government. Koguo matharamu manini meke atĩa? Mathire. Ũira no wĩke atĩa? Ũthire. Arathiĩ ira iyo andũ aya a Solai magĩthikwo, andũ arĩa marũgamaga mũtaranda makĩgeithia mũnene nĩ hĩndĩ auma ngari haiya iyo ĩho ĩ wathiĩ ũmũhawa ciathire waki nĩguo athire gwaikũrũkire ĩ tata wa tata, so kwakĩrega. Sonko akoragwo raini-inĩ ĩyo hĩndĩ ciothe Uhuru agĩkorwo e handũ, ona airport agĩthiĩ. Kũndũ guothe akĩmũgeithia kũmũlaki, anyitire moko agĩcoka thutha wa mũtaranda ũcio, ona mũnene ũkĩte ũguo rĩ, agĩcoka thutha. Akĩrũga hau thutha. Nĩguo aramwĩra atĩa iyo rĩ, na haha City Hall harĩ na mũcemanio mũnene mũno, press conference ya ma minister na andũ arĩa maretwo regeneration team, makiuga atĩrĩrĩ, thirikari rĩ nĩ ĩkuoya wĩra wa kũnganagia garbage collection na ĩrĩũnganagio nĩ KDF na NYS. Kĩroko kĩu gĩkĩ kĩarokire ngari Amba gwete cikĩgũa. hau atĩrĩrĩ, Zack. Thĩinĩ wa katiba na thĩinĩ wa County Government Act, yugĩte mamwe ma mahinya marĩa matambũrũkĩirio thirikari cia county, nĩgetha mwĩroreri witũ amenye Harĩa ũritũ wa ũrĩa ũrauga. Wĩra wa garbage collection, solid waste management, purely ũkoragwo wĩ purely ũrĩ wĩra wa county. Hatirĩ nganja. Rĩu KDF na NYS kwĩrwo nĩ thirikari, national government, thiĩ mũkonganie takataka Nairobi, ũguo nĩ kuga atĩ Haya, ũguo nĩ ngũkwĩra ũrĩa nĩ kuga atĩa. Twaroka gũkĩa rĩ, barabara ya Tomboya gũkĩroka thirikari nene, ministry ya transport, na ĩkĩambĩrĩria kũigĩrĩra kura Kenya Urban Roads Authority, ĩkĩambia gwaka bara, which is prerogative ya county government. Bara gaka ga Tomboya ũcio nĩ wĩra wa thirikari yao. Rĩu rĩ, ũyũ nĩ wona kĩrĩa ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ithe rĩ nĩ aroneka nĩ okire mũno. Rĩu naniĩ rĩ, ngũgũra na kũu mũtendaga nĩ hau nĩ mũthoririe, ndaka nyũmba mũkamuruta mabati, ndekĩra mũberethi wa maĩ mũkamunya, ndahanda irio mũgaitĩrĩria acidi, ndoka na mũgate mũkaũhe ngui. Rĩu naniĩ ngũgũra na kũu mũtendaga, na ndaciara ndikamũtua nĩ wakana aciari me muoyo kũnominate Sonko. Sonko kuoya mũndũ wetirwo Mĩguna. Mĩguna tinyu arera, people are worried. Ndarigwo ndĩrona andũ makĩdiscuss ciathire ciaikũrũkire. Sonko tinyu arera, Sonko ndarĩ aria na mũndũ wetirwo Mĩguna since July 2017. Ndarĩ aria na Mĩguna na email, ndarĩ na Mĩguna na thimũ, ndarĩ na Mĩguna na message, ndarĩ amu WhatsApp, at least kuma mwena wa Mĩguna, na matirĩ macemania in any airport. Ndigwĩciria Sonko nĩ auma nja wa bũrũri kuma athurirwo governor, atũraga gũkũ Nairobi athiũrũrũkaga. Aca, nĩ aumĩte. Nĩ aumĩte? Ĩĩ, nĩ athiĩte. Aya, ndigwĩciria marĩa macemania kũndũ. Koguo ndirĩ hĩndĩ ingĩ nominate mũthuri ũyũ, tondũ niĩ nĩ ndamuona ũmũthĩ na ndirĩ ndacemania nake, atĩ rĩu kuma rĩu twatigana haha mweri wa 11. Ngoiga nĩ ndamũtua kĩndũ ng'ania na tũtirĩ twaria, tũtirĩ tuonana, ndĩmũigua TV-inĩ. Koguo rĩ, nũ ũrerwo county nĩ ya nũ ũranominĩtĩrwo Miguna? Nĩ Uhuru. Nĩ araririe. Andũ acio Sonko arendaga kwarĩria rĩ, nĩ maraiguire. Na maigua rĩ, nĩkĩo ũrona makĩaria haha. Ngathĩti ĩyo wathoma ya mũndũ wetirwo Mũrathe. Mũrathe. Na niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ mawoni makwa. Niĩ ndigwĩciria Mũrathe aragia handũ ha mũnene. Ĩkaba tũtherie ũguo tondũ rĩu rĩ, ndigwĩciria Mũrathe aragia mĩario ya Uhuru. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno taũni-inĩ mathiũrũrũkaga makiugaga nĩ Uhuru wamatũma. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno gũkũ mahoyaga njohi na makĩnyuaga ciene atĩ nĩ Uhuru mararĩrĩria. Mwaria wa kĩama kĩa mwaria wa Uhuru thirikari ĩno nĩ ũmwe. Mũndũ wetirwo Manoa Esipisu. Esipisu. Mwaria wa thirikari nene nĩ ũmwe. Mũndũ wetirwo Eric. Kiraithe. Mwaria wa Jubilee nĩ ũmwe. Mũndũ wetirwo Tuju. Raphael Tuju. Reke tũtherie ũguo tondũ naniĩ rĩ, Ũguo nĩ we niĩ ndarĩ ũmwe wa andũ arĩa ũrakana ũkauga ũyũ ti mũsimamo wa kĩama. Ũyũ nĩ mũcemamo wa Mũrathe na ngwĩciria okorwo nĩ ũkĩmũhũrĩra thimũ nĩ agũkwĩra ona hihi harĩa ararĩ rĩ nĩ thimũ. Ngwĩciria no gathimũ arahũrĩirwo nĩ andũ a Standard. Mamũria mawoni maku nĩ marĩkũ. Ũcio ti mwario, ũcio ti woni wa kĩama. Na nĩ wega tuge atĩrĩrĩ nĩguo ngĩreke andũ angĩ marie. Mwario wa vice chairman wa kĩama gĩothe twerutĩire thithino na thakame na mbeca tũgĩthondeke. Ona Sonko e mũru atĩa tondũ thirĩ yothe nĩ yũĩ niĩ ingĩheo kanya ga kweheria Sonko rũciũ na watho niĩ no ndĩmweherie gĩtĩ-inĩ njĩkĩre mũndũ ũngĩ korwo nĩ niĩ ndĩrorio. Ona e mũru atĩa, Mũrathe has no moral authority whatsoever under heaven on earth and below. Kuga no ngĩ impeach including MCA wa kũndũ gwetirwo Gĩthũrai. Ndarĩ na moral authority whatsoever. Koguo akire na okorwo nĩ mũnene ũrenda kwaria rĩ, the president is a bold man. Nĩkĩo twamũthurire maita matatũ mĩaka ĩtano. Nĩ akũrũgama arute press conference kana atũme mũndũ wetirwo Manoa Esipisu oige ithuĩ nĩ tuona rĩu Sonko nĩ okire mũno na nĩ akũ impeach. President oiga ũguo rĩ, as a party leader of Jubilee rĩ, nĩ tũgetikia Sonko nĩ arathiĩ. Maũndũ Sio maya mtu anatoka na huku anakuja kutoa maneno. Maũndũ maya mothe marahanĩka thĩinĩ wa Nairobi na nĩ weka wega mũno Zack nĩ ũndũ wa ũguo watwerethera rĩ. Maũndũ maya mothe marahanĩka thĩinĩ wa Nairobi rĩ, mĩcemanio ĩkoretwo kuo, ũkona mũndũ ũgwĩtwo Igathe akeyeheria, ũkaigua anga kwĩna ngucanio anga cia kĩ. Gũkoretwo na thigithigi nyingĩ mũno thĩinĩ wa Nairobi. Finally okĩte kuga rĩu ngũthura Miguna Miguna. We ũndũ ũcio ũraũthoma na njĩra ĩrĩkũ? Rĩu nyambe ngwĩre kaũndũ kamwe. Nĩ wega tondũ Zack nĩ atũtwara harĩa ha kĩama kĩa Jubilee. Ithako rĩrĩ tondũ rĩu no ndĩrĩtire ithako rĩ, ithako rĩrĩ rĩ Nairobi rĩ, he ũndũ rĩrorota ũhoro wa 2022. Na nĩ ũgũkora niĩ nyonaga Jubilee 2022 ĩkĩhana PNU. Nĩ ũririkanaga kwarĩ na kĩama gĩetagwo PNU? Kĩambĩtie PANU kĩrĩa Mheshimiwa Kalonzo agĩtaga party of absolutely no use. Hĩndĩ ĩyo mekaga campaign. Gĩgĩcoka gĩgĩũka PNU. Gĩgĩtuĩka party of no use. No use. Thaa ici ũngĩrwo atĩ PNU nĩyo yarũgamĩtie Mheshimiwa Kibaki na agathana rĩ, no ũmake haiya nĩ kwarĩ na kĩama gĩetagwo PNU ona andũ matiakĩriganĩirwo. No ũririkane 2002 kwarĩ na NARC, NARC, National Rainbow Coalition. Coalition. Na ĩgĩũka ũguo gũgĩkinya 05 makĩanjĩrĩria inegene. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa president arĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩu makĩrega katiba ya wako. Metaga ya wako. Hĩndĩ ĩyo rĩu arĩ wako ĩkĩrĩa attorney general. Rĩu rĩ, tondũ ciama Kenya rĩ nĩ personalities. Atĩ rĩu niĩ ndathondeka kĩama ngũingĩria Zack tondũ nĩ mũrata wakwa na Ndung'u tondũ nĩ mũrata wakwa. Koguo rĩrĩa ndĩrĩeherera kĩama rĩ, nginya ona inyuĩ arata akwa mũkanũmĩrĩra kũrĩa ndeka atĩa ndathiĩ. Na nĩ ndirikanaga debate yarĩ kuo 2008, Raila atuĩka prime minister. Magĩcokanĩria na Mheshimiwa Ruto makĩũria we ũrũgĩte ciama ithano, nake ũyũ akamwĩra atĩrĩrĩ, rĩu niĩ ngĩrũgĩte ithano no nawe ũrũgĩte o ithano. Na magataranĩra o mũndũ agatara. Jubilee ĩgũthiĩ ũrĩa NARC yathire. NARC rĩu no ngwĩciria no Ngiru. Mheshimiwa Ngiru nowe watigĩirwo, nowe watigĩirwo mũcakwe ũcio. Mbembe yathandũra hanwo rĩ, akĩrigia nakĩ? Na mũcakwe. Akĩrigia na mũcakwe. Na rĩu tondũ ĩno rĩu nĩ yanjia gũthandũranwo rĩ, na ndĩreciria niĩ korwo nĩ niĩ ona itekwanĩrĩra mũno, korwo nĩ niĩ deputy president rĩ, ingĩnyita Miguna Miguna ndĩmũhũthĩre wega Gĩthumo, tondũ rĩu handshake ndiramenya na kũrĩa ĩrorete 2022 rĩ, ngerie kana Miguna Miguna no oe kura cigana ũna cia Raila. Na kũrĩa ũguo Nyanza nĩgetha akanjĩka atĩa, akandehera, tondũ rĩu nĩ twambĩrĩria kwara ciũthi. Ona ndiũĩ kana deputy president we mwenyewe nĩ akarũgama na Jubilee, ona akarũgama na Jubilee ĩrĩkũ ĩgagĩkorwo ĩbutĩtwo, ĩgabutwo, ĩgabutwo, Ĩgatigwo ĩgabutwo, mũcakwe. Ĩgatigwo mũcakwe. Rĩu rĩ, mũno ũkahũthĩra mũcakwe ndũngĩrĩa mũcakwe. Mũcakwe wĩkagĩrwo riko, Ũkahĩa. ũkahagĩra gĩtheri. Ũkamba kuma ndogo. Ĩĩ, Atiriri, mheshimiwa Mathenge, maundu maria marahanika thiini wa Nairobi ri, thirikari, national government, nĩ tũĩ atiriri, county governments cikoragwo ci semi autonomous, nĩ almost independent entities, not independent entities. Governor ndangĩheo instructions nĩ president. Ĩyo hatirĩ raini ĩyo, no aheirwo nĩ ũndũ wa kĩama, no ti ũndũ wa atĩ ũtongoria kana ĩ atĩ hatirĩ handũ thĩinĩ wa watho governor angĩoya instructions kuma gwĩ president. Kĩndũ kĩmanyitithanagia nĩ kĩama, toguo ndakorwo ngiuga. Rĩu rĩ, thirikari yugĩte garbage collection ĩgwĩkwo nĩ national government na ĩheo KDF na ĩheo NYS. Magacoka magokĩra rũcinĩ rũmwe mageciria ĩno barabara ya Tom Mboya, by the way, nĩ tũgiire mũno, ĩna marima maingĩ mũno. Rũcinĩ rũmwe magoka magekĩra carpet. Ĩno nĩ national government tũraria ũhoro wayo. Angĩkorwo nĩ yoete functions imwe cia county government rĩ, inyuĩ mwĩta county assembly rĩ, mũreciria atĩa? Ũndũ ũyũ mũrawona atĩa? One, nĩ ngũgũcokia thutha hanini njuge rĩrĩa Governor Sonko athurirwo, Uhuru nĩ oigire, our president Uhuru, Excellency, nĩ oigire maitho make nĩ Nairobi and he want Nairobi to change. Nĩ akwenda Nairobi ĩcenjie na ũtheru na everything, na agacoka akarepeat rĩngĩ nginya twĩ mũcemanio ithuothe wa county assembly, deputy president arĩ ho, Sonko arĩ ho, na nĩ within even 2 months from tuikarire itĩ-inĩ. Koguo rĩ, intention ya wa president ona arĩ akiuga ũhoro wa Nairobi tũtiambĩrĩirie nginya wĩra. So our president ti hĩndĩ aroka kuga, ti hĩndĩ aroiga atĩ Nairobi nĩ hĩndĩ araingĩra. Rĩu ĩ nĩ kwaformirwo committee, I think 10 men committee agũteithĩrĩria gũthondeka Nairobi nĩ national government, nĩ president, na committee ĩyo nĩ ĩnyitanagĩra na county government magĩplan ũhoro wa Nairobi ũrĩa kwagĩra. So kuga ũhoro wa KDF, no mĩbango ĩyo ĩrĩ ho ĩrathiĩ na mbere ĩrĩa ĩkoretwo ho ya county government na national government. Koguo hatirĩ mahĩtia me hau, nĩ tondũ one, akorwo nĩ ta bara imwe rĩ, irĩ na kura, irĩ na kera, iria ingĩ irathondekwo nĩ county government within the Nairobi, tondũ we are working together, tondũ twaruta wĩra hamwe nayo nĩ president na county government. So to me, nona rĩrĩ nĩ itu rĩrahĩtũka tu. President and I know personally they are friends with Governor Sonko. Ũrata wa Sonko na mũtongoria wa bũrũri rĩ, ngwĩciria ĩ harĩa thaa ici tũkinyĩte is neither here nor there. Nĩ twambe tuge ũguo. Nĩ ndũgũguo. He ũrita, eh? Nĩ ndũgũguo. Ona ti ũhoro wa gũkua Tũtiũĩ, kana ona ti tũtiũĩ. ũhoro wa gũkua kana gũkorwo Ndĩrĩ handũ ũrokĩra. Ndaiga atĩrĩ, hatirĩ ona, exactly, hatirĩ handũ ũrokĩra. Tondũ rĩu Ũrata no wa wanjikwa aheo service. Bata no wanjikwa No akorwo wanjikwa akĩheo aheo service. Ĩĩ. Rĩu thirikari ĩkĩruta wĩra rĩ, ĩngĩenda gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria Nairobi, ta rĩu mũtongoria wa bũrũri na nĩguo nĩaugire atĩrĩrĩ, nĩaugire nĩekwenda kĩrĩa nĩekwenda Nairobi ĩkorwo ĩ ũrĩa tugaga a shining beacon on a hill, nĩgetha ĩkorwo ĩ theru, ĩkĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No rĩu rĩ, system ĩrĩa ĩprovidĩtwo thĩinĩ wa katiba rĩ, nĩ national government ĩkorwo ĩkĩhe mbeca county government, ĩcoke ĩreke county government ĩkorwo ĩkĩruta wĩra wayo. Nĩkĩ kĩratũma national government ĩingĩrĩre county government ya Nairobi? Ah, ũcio nĩ mũbango warĩ ho kuma tene. Na nĩguo Ndũragarara katiba. Nĩguo ndageria kuga, tondũ Uhuru oigire no nginya Nairobi nĩyo nĩyo center ya international, nĩyo center ya kĩrĩa ya Mũgeni agĩũka arorete Nairobi. Na koguo rĩ, national government ti ũru onayo, tondũ ĩngĩteithĩrĩria county government, nĩ tondũ one, for example, nĩũigua governor onake akiuga atĩrĩrĩ, kũrĩ nginya national government ĩna 64 billion itarĩhĩte kĩ county government of Nairobi. No tũndĩ tũkĩaria na rĩngĩ gũtirĩ mbia cia gwĩka maũndũ marĩkũ maya thĩinĩ within the county government. Rekei tũthome budget nĩguo niĩ njoiga, maũndũ mambĩrĩrie. Even ona rĩrĩa twarĩ na press conference, governor nĩ oigire after financial year June, kwaria ũhoro wa ma, maũndũ nĩ magũtuĩka, tondũ ta rĩu, for example rĩ, na nĩ ngũkũhe example, ta rĩu nĩ twĩrĩgĩte kũhĩtũkia a supplementary budget, contractors makĩrĩhwo nĩgetha macoke bara arĩa matarĩhĩtwo hĩndĩ ya former county government ya Kidero, nĩgetha macoke mathiĩ mathondeke bara. No contractor arĩhwo rĩ, handũ hathiĩ na mbere na bara nĩ kũra arora, agathiĩ nona nĩ arĩhwo nĩgetha acoke, no akehera, arĩhwo mbia ciake akeherera. Nĩ gwĩtĩkia county government rĩ, ona acoka ndakũrĩhwo, no ningĩ akariganĩrwo this is another new government, ti ĩrĩa yarĩho ĩtarĩhaga. Koguo rĩ, twathoma budget, I'm sure contractors, they are going to kĩrĩa, to come back na mahote gũthiĩ wĩra na mbere, onokorwo nĩ angĩ. Politically- Tondũ aingĩ rĩ, aingĩ nĩ ma nĩ mekĩrĩtwo in the blacklist nĩ tondũ wa gũthondeka bara ũru, wa gwĩka atĩa. Koguo maũndũ nĩ nĩ makwagĩra. Politically speaking, Zack, nĩ tuge kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩeciria na gĩethugunda kĩona idea ya Mũrathe nĩ idea ĩra make sense, tuge nĩ matwara motion kũrĩa thĩinĩ wa county assembly, mera MCA aya nĩ tweherie Mike Sonko, what next? Nĩ ũkuona wa mbere, nĩ ũkuona ta Mike Sonko angĩ impeach kaĩ, na politically rĩ, ĩkũrehe gĩthigithano kĩhana atĩa thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi? First of all, na nĩyo ngũthererie ngwĩre, mũndũ wetirwo Mike Sonko ndangĩ impeachwo nĩ ma MCA marĩa meho thaa ici. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ta kũ assume deputy president no a impeachwo nĩ ma MP marĩa me bunge. It is impossible. Na ndĩraiga impossible kĩwatho, legally it is possible, but honestly it is Practically. not practically ti possible, tondũ andũ acio mamaintainagwo na heheto. Ngundi cia nda. Ngundi cia nda iria andũ acio mahũragwo. So mũngiuga ũmũthĩ atĩ twamũtwara motion ũke ũgerere ũrĩa ũra sponsor, ũnengerwo speaker, speaker out table parliament, ũdiscuss, ũmahĩtũkie impeachment, ndĩngĩhĩtũka, tondũ kũngĩigua out of 85 MCAs, 86 ma support Sonko atũre, tondũ nginya arĩa me NASA, they like him, tondũ nake nĩoĩ kũmarora, na kũmarora nĩ atĩa? Nĩ kũmahe ngima. Hau nda dispute. Na Direct. na marĩa aya Hau nyama ti ya nyeni. Matirĩ marĩa ya nyeni, marĩa ya ini. Marĩa ya hau ini. my friend, Respond. Nĩ ngũgũkararia tondũ Respond nĩ wega. ngĩkĩra assembly Twĩ debate. kainĩ itaheagwo. Ndũngĩmenya. Ngima ĩyo. Itangĩkĩmenya. Ningĩ reke ngũrie, Sonko ona atarĩ governor, wega wake ta mũndũ, ta mũndũ, ta rĩu ndĩrarĩ na ngũhe example, ta rĩu Gĩthũrai ndĩrarĩ na disaster ya andũ arĩa marakuĩte nĩ ũndũ wa road accident ya Machakos. Niĩ ndeta gavana, nĩ okire na akĩhota kũmateithia na mbia ciake cia mũhuko. Harĩ kana karwarĩte hau, agĩcoka personally agĩkandĩkĩra ceki, na nĩ ndakuonia ceki ya na akaunti mbia- yake. Ya akaunti yake personally. Koguo ti kĩ- Nĩkĩo wega tũrakiuga ũcio rĩ, atĩrĩrĩ, nĩ wega. How does that Eh. make him a competent governor? Ona no no ona kĩũria kĩmarĩria ngwenda nĩ gũkwĩra cira wega. atĩrĩrĩ, ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, wega ũcio wake rĩ, personally rĩ, Nĩ tũmagendwo nĩ andũ othe. Ya no ti mũhuko atĩ Nĩ weka ũkaheo okay, sawa, mbeca all right, all in right, person. asante. Hiyo nĩ Ũguo nĩ gũconfirm atĩrĩrĩ, ndangĩimpeachĩkĩra assembly. Nĩ Either nĩ a-confirm mũndũ wake, actually. nĩ aconfirm atĩrĩrĩ, na nĩ wega, Gũconfirm- ndangĩimpeachĩkĩra assembly. Koguo reke ngwĩre, loyalty ya kĩama kĩa Jubilee kwĩ ma MCA no ĩkũhotwo nĩ loyalty ya ma MCA Kwĩ kũrĩ governor. governor as a person. Ĩ ũguo oiga, onakorwo rĩu tũkiuga atĩrĩrĩ, onakorwo nĩ wega wake na ũmũndũ rĩ, na gũteithia rĩ, ũguo ekaga kĩmũndũ rĩ, ona atarĩ governor. Ũcio ndangĩimpeachĩkĩra Nĩguo kũrĩa. ekaga. Koguo rĩ, ũhoro wa gwĩciria atĩ Jubilee Party no ĩtice andũ metirwo ma MCA marute Sonko rĩ, That is a long dream that shall not come to completion. Nĩ kĩroto kĩrĩa ũiguaga gĩtithiraga, ũragĩkarora ũguo gĩgacoka, wagĩkarora ũguo gĩgacoka, rĩu ona ũngĩka atĩa gĩtingĩthira. Koguo ũrĩa Sonko angiuma rĩ, no ũndũ ũmwe tu, the party ya Jubilee no withdraw ticket yake. No, Ĩmũ dimember him, ũmũmunye Tucoke by election. Rĩu ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ticket ye angĩtunywo rĩ, which is legal, watho wĩho nĩ ũtũprotectĩte kĩama, no ĩmũtunye ticket moige we no longer recognize him as a member of Jubilee Party. Rĩu ũguo nĩ kuga he has no party and therefore he has lost his mandate kũringana na constitution. Tucoke nigetha twarĩrĩrie political implications cia cia ũndũ ta ũcio kamũira tũkinyĩte hau, na nigetha tũkorwo tũkĩoya thimũ rĩ, kũringana na he marũa me haha ndakorwo ngĩnyitana nĩmo ndĩrenda gũgũthomera oro rĩu nigetha tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ Nairobi. Marũa maya nĩ ma kuma Nairobi County Governor's Office, mũndũ ũgwĩtwo Governor Mike Sonko. Reke ndĩmathome na gĩthũngũ nĩgetha tũcoke tũmarĩrĩrie. Reference, appointment of Honorable Simon Mbugua as the Chief Secretary or Prime CEC. Ũũ nĩ kuga, reference is made to the above matter and advisory from the County Public Service Board dated 15th May 2018, blah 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 blah. I hereby appoint Honorable Simon Mbugua as the Chief Secretary kana Prime CEC in the county government. Niwe prime minister wa thirikari. Niwe prime minister wa thirikari thĩinĩ wa county ya Nairobi. And his principal responsibility is coordinating all the county executive committees members and implementing all directives of the governor and his committee, amongst other duties as stipulated in the attached document. I therefore direct that you provide an executive office to the effect that is to this effect that is opposite my office and all that is required to ensure he immediately starts discharging his duties. Kaunti ya Nairobi nĩ yaingĩra thĩinĩ wa record book rũcinĩ rũrũ thutha wa gũkorwo arĩ yo kaunti ya mbere gũkorwo ĩna Prime CEC kana Chief Secretary. Kamũira twarĩrĩirie icio rĩ, reke twambe tuoye thimũ. Kameme TV, hello. Ĩ ũcio. Ũhoro waku, Mũnyĩrĩ? Ĩ, gũtirĩ na ũru, Mr. Demon. Karibu sana thĩinĩ wa ndereti ya cararũkũ rũcinĩ rũrũ. Kwenda gũtwĩra atĩa? Ngeithĩria thaka. Nĩ ndagaithĩka, baba. Rĩu niĩ ũndũ ũrĩa ndũng'ũ ingiuga rĩ, ngwĩciria maũndũ monekaga nĩgetha magathiĩ makĩũrithagia andũ na ma nĩ mũndũ agĩtuĩka nĩ arohĩga na akĩmenyaga maũndũ. By the way, kaunti ya Nairobi rĩ, nĩ gĩcicio na nĩ ĩrenda gũkĩrorwo mũno tondũ mũndũ wothe agĩcukagĩra o kũndũ kũrĩkũ? Kũu. O kũndũ kũu. Niĩ ngakiuga atĩrĩrĩ, handũ ha gũtwara impeachment ya Sonko rĩ, tũgagĩtwara watho ũngĩ atĩ tuge ongorwo nĩ ta niĩ rĩ, nĩ ndacagũrwo ndĩ ta gavana wa kĩrĩa wa Nairobi, he mũndũ ũrĩa tũracindanaga nake, nĩwe watuĩka namba 2, handũ ha gũtindaga tũgĩcagũra atĩ mũnini wake rĩ, mũndũ ũcio agathiĩ ingĩrĩte hau direct makarutania wĩra marĩ erĩ. Ĩĩ. Aya, thengio mũno, Mũnyĩrĩ, nĩ thimũ ĩyo yaku. Aya. Reke tuoye thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Alo, ndĩ mwambũrũ. Ũhoro waku, Ngura? Nĩ mwega mũno. Ĩĩ, ũkũmũnatheka tũkarahũka wega. Thengio mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Ingĩra ndereti-inĩ. Ĩĩ, amba ũngĩthika Tanzania tũtambirio nĩ Zack Ngũi. Nĩ ndageithĩka. Zack Kĩnuthia MC. Nĩ tũrageithĩka mũno. Kwega mũno. One, rĩu na nĩngakiuga atĩrĩrĩ, ndũng'ũ. Sonko nĩ kũroneka he machungu namo. Na nĩkĩo kũreka maũndũ matangĩhotekeka. Tondũ ũcio nĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Miguna Miguna ndangĩhĩtũkio nĩ MCA a Nairobi. Kũringana na ũrĩa ndakiuga makĩhĩtana, kũringana na ũrĩa nao mangĩeka, tondũ na andũ matiretĩkia na gũkũ nja atĩ Sonko no eke ũguo. Ũguo tuge already ũcio ndangĩhĩtũkio nĩ MCA a Nairobi. Ũndũ ũngĩ naguo no nyone atĩrĩrĩ, athurĩte ũcio tondũ rĩtangĩhotekeka, akona eke o kĩũndũ o ũguo. Rĩu ndona ta areka ũrĩa Raila ekaga, eke ũndũ o ũguo gĩtarĩ na ũguni na gĩtarĩ na njĩra ona gĩtangĩmũteithia, tondũ nĩ kuona acagũrĩte Miguna ĩtarĩ gũkũ, Miguna ona ndoĩ atĩ kũndũ aracagũragwo na arabu no na ikĩro cia Miguna itingĩmwĩtĩkĩria atĩ akorwo deputy Nairobi. Rĩu ngakĩona Sonko tarĩ o kĩũndũ areka ũguo, kĩũndũ bani gĩa gũkenia andũ kana atinde akĩarĩrĩrio, no nĩ tũgũkĩona ũrĩa gũgũgĩthiĩ. Aya, nĩ thengio mũno, Ngura, nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku, na ũgeithie mũno andũ a Thĩka. Ĩĩ, na nyĩ mũkageithie mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jacob Gĩtawe kũrĩa Kajiado. Aya, thengio mũno nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo. Aya, thank you. Tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ Mike Sonko. Nĩ kwa appointwo mũndũ ũgwĩtwo Simon Mbugua akorwo arĩ Prime CEC thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi, na gũgatuĩka na marũa macio magakorwo me very specific, mũmũnengere wabici ĩrĩa ĩ opposite gwakwa. Gũtirĩ na deputy governor tondũ Miguna ndekũhĩtũka nĩguo mugĩte, no rĩu twathurĩrwo mũndũ ũgwĩtwo Simon Mbugua atuo Prime CEC. Ĩno nĩ njĩra ya kũgeria kweheria gĩtĩ gĩkĩ kĩa deputy governor nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo Simon Mbugua akorwo agĩteithĩrĩria Sonko wĩra wa wa deputy tarĩ wĩra wa deputy governor araheo. Nĩkĩehera. Rĩu rĩ, nyambe njũrie marũa macio moimĩte kũ? That is number one. Reliable source. Nĩ genuine? Ĩĩ, nĩ reliable source. Tũtiũĩ kana nĩ genuine. Nĩ gũkwĩra ndĩrakwĩra. Ndũĩ kana nĩ genuine. We arauga atĩrĩrĩ, harĩa aikarĩte rĩ, Again. na nĩ mũthomi wa mohoro rĩ, harĩa maroima nĩ handũ credible. Again, ĩ wĩra wa county secretary naguo? Wĩra wa county secretary waheirwo mũndũ ũgwĩtwo Kariuki. Ĩni, na nĩwe ũrĩ kuo. Rĩu wabici ĩyo opposite rĩ, nĩyo Kariuki arĩ. Kariuki ũyũ watuĩkĩte warehirwo botige. Kariuki ũyũ warehirwo atwarwo kũrĩa bunge na akĩhĩtũkio, no, kamũira arehetwo kũrĩ inyuĩ bunge, Sonko akĩrega. Sonko arega rĩ, Kĩnuthia Mbũgua akiuma kũrĩa State House, Comptroller State House, agĩthiĩ gũgĩtuĩka nĩ athiĩ ĩtagwo kĩ, ĩtagwo Shuttle diplomacy. Eh? Eh? Shuttle diplomacy. Ona ĩrĩtwa rĩngĩ ĩtagwo, nĩ rĩrariganĩra. Nĩ rĩo. Ũrĩa mũndũ athiaga gũ visit mũndũ ũngĩ wabici oro Courtesy ũguo. call. Courtesy call, thank you. Agĩthiĩ courtesy call, kũrĩa wabici ya governor. Auma courtesy call, gũgĩcenjia maũndũ mothe. Kariũki agĩtwarwo bunge na mũkĩhĩtũkia. Koguo Sonko ndendaga Kariũki from the get go. Ah, na Mbũgua ithe ti MP wa wa Iara. Iara. Nĩwe ũcio. So, Kana tiwe? Nĩwe ũcio Nĩwe ũcio. ũrĩa ũrarĩ njera Koguo mũthenya rĩu- Atĩrĩrĩ, nĩambĩte kũ resign, ndakĩambe resign nĩgetha acoke oke aheo. No ndĩrĩu kũrahana ta Sonko aragĩthura andũ oro ũguo bogothari. Drama ya Nairobi rĩ, na MCA ĩtĩkire Nairobi kwĩna drama. By the way, personally rĩ, na therie haha rĩ, personally niĩ nĩ nyendete Mike Sonko. At a personal level niĩ ndirĩ thĩna nake, na ti atĩ twanacemania tũkagĩa na gĩikaro kana ũndũ ta ũcio. I have nothing against him, no rĩu rĩ, nĩ haragĩa na kaba gũthikagĩrĩria critic ũrĩa ndũĩ rĩmwe, tugaga Sun Tzu nĩ augaga wega atĩrĩrĩ, "Keep your friends close, but keep your enemies closer." Closer, tondũ mũndũ ũyũ ũrakwĩra na no hoe mũno, bwana Sonko, His Excellency, akĩrora maũndũ na agĩthikĩrĩria, ndagathikagĩrĩrio arĩa ta MCA maramwĩra wĩ mũndũ mwega na tũtigũkũ impeach na nĩ ũreka wega. Ndagathikagĩrĩrio acio, nĩ athikagĩrĩrie nginya ithuĩ tũratetera Wanjikũ, tũkiuga atĩrĩrĩ, Wanjikũ please nĩ arutĩrwo kĩ, nĩ arutĩrwo wĩra, tondũ ndahota gũkorwo harĩ o kaũndũ niĩ ndĩrona we atareka atĩa, atarona. Nĩ harĩa heragwo atĩrĩrĩ, mũthamaki rĩu rĩ, nĩ athire njaga ĩ, no rĩu gũtirĩ mũndũ ũreka atĩa. Gũtirĩ mũndũ ũngĩmwĩra Gũtirĩ mũndũ ũngĩmwĩra njaga, tondũ wahota gũthiĩ kũmũheherera ĩ, arute rũhiũ ĩke atĩa. Ah, kũrenge. Na nĩ wonete gũkĩgĩa na drama o handũ hathiĩ gwĩkwo ũndũ hakagĩa na drama. Andũ matuĩkire rĩu marũaga physically handũ andũ marũe na ideas. Niĩ njĩtĩkĩtie mbara ĩrĩa njega ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũrũo thĩinĩ wa siasa, na ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũrũo thĩinĩ wa business, na ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũrũo thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ mbara ya ideas, atĩ Nairobi ĩno rĩ, tũkũmĩtwara na mbere atĩa. Thikĩrĩria thũ ciaku ciothe na ũthikĩrĩrie arata aku othe, woe maũndũ macio ũrutĩre Wanjikũ kĩ. Wĩra. Ũrutĩre Wanjikũ wĩra, tondũ hau nĩho rĩu nĩwona rĩu ĩno theatre rĩ, na nĩ ndoigĩte hĩndĩ ĩngĩ, rĩu rĩmwe nĩ harĩkinyaga handũ tũthiage kuona Nigerian movies, rĩu tũrĩroragĩra opposition NASA. Tũrĩrogera press conference. Ĩ opera rĩu ciũkĩte nĩcio icio rĩu. Rĩu twerorera Nairobi rĩ, Simon Mbugua nĩwe ũcio, no korwo na matikũ Mĩguna, Mĩguna nĩwe ũcio, no korwo na matikwarĩtie rĩu rĩ, githĩ ndwakĩigua mũthuri ũyũ no akĩona Simon Mbugua ũrĩa wabici tũraria ĩrĩa ũhoro wabici wake. ĩrĩa Simon Mbugua araheo rĩ, kũringana na ũrĩa Ĩyo, watwĩra, ya Kariuki. ĩraheo mũndũ Sonko atendaga from the get go. No tũrĩkĩrie na gũtwĩra atĩrĩrĩ, Zack, political implications cia Jubilee ĩngĩikara ũguo ĩcirie, ah, mũndũ ũyũ nĩ atũnogia, reke tweherie tiketi yake, tondũ impeachment clearly, kũringana na ũrĩa MC aratwĩra clearly, impeachment ndĩngĩhotekeka, na ona watho bar ĩrĩa ĩkoragwo ĩcetete ya impeachment, it's too high. Political implications cia kweheria ticket ya Jubilee kuma kwĩ Mike Sonko nĩkĩ? Nĩ by election direct. No reke ngũcokerie, ngwĩre, ngwĩrire mwanake ũyũ rĩ, agũrire mũirĩtu wa kũrĩa ithe akandanĩtie. Na rĩu thutha wa ũguo rĩ, nduka ĩrĩa ĩhetwo mwarĩ wa nyina na mwanake ũyũ rĩ, mwanake ũyũ thutha wa kũgũrana rĩ, nĩ aruta mwarĩ wa nyina, arehe mwarĩ wa nyina na mũka. Koguo mũciĩ ũcio wĩna airĩtu aigana? Erĩ. Sister yaku rĩ, wamĩheria nduka ya baba wanyu. Wagĩra mũirĩtu wa mũkaguo. Mũirĩtu wa mũiga nduka-inĩ ĩyo. Na ũragũrĩte mũirĩtu ũcio against the wishes of your father. What are you telling your father? No ũguo nĩguo ndĩrenda andũ marore. Tigai kuona maũndũ maya. Oh my good mother. Tigai kuona atĩ Sonko karĩ karĩ wĩra araruta. Direct ona eheria rĩu wa office, virtual office, eheria rĩu gwa kũingĩra ũguo atĩ mũrango ũyũ hingũra gĩkĩ nĩ gĩtĩ. Wabici ĩyo ĩikaragwo nĩ Kariuki. I know the office opposite governor and I know his office. Wabici ĩyo ĩkoragwo ya chief of staff. Na mũgĩtagwo county secretary na gatiba gaitũ. Kũu nĩ Kariuki ũraikaraga. Na wĩra wa Kariuki nĩ ũcio wa gũ-coordinate maũndũ mothe, directives cia governor. Wĩra ũcio wa Kariuki nĩ weherio. Na to wĩra weherio, eherio nginya wabici na itĩ na metha. Erwo ehere. Na Kariuki no. Kariuki kũringana na Sonko na narrative yake nĩ operative wa State House. Atĩ nĩ mwana mwende mwendekithie na ũrathimĩtwo agatũmanwo agaitĩrĩrio maguta kuma ũthamaki mũnene agatũmĩrwo Sonko marutage wĩra nake. Nĩ amũingata amũcokia kũrĩa oimĩte. Na nĩwe kĩra ho ekĩra a convicted criminal. Mũndũ wĩna wĩra ũngĩ East Africa waheirwo nĩ Jubilee o ĩyo athiĩ atũrũgamagĩrĩre kũndũ gwetirwo Arusha, no atũraga Nairobi tondũ tentatively Simon Mbugua akoragwo arĩ we governor wa Nairobi tentatively. Ona ma MCA mamwĩtigĩrĩte ta ũcũrũ mũhiũ tondũ nĩ mũndũ wa gũthreteni matenda mothe maheanagwo iga, nĩ mũndũ wa gũtũra na gũkũ. Na nĩkĩo wonire press conference yatũmanwo haha, nĩwe watũmire mĩitũ ĩgĩũka ĩkĩrumia Kariuki Mũriũki tondũ we arutaga wĩra nĩ maitho na matũ ma Sonko. Nake Sonko etĩkĩtie nĩ ũndũ wa ndũgũ ciao cia tene kuma hĩndĩ yarĩ MP wa Kamũkũnji na Makandara. Na by the way Kandara nĩ ya impeachirwo, ndarĩkirie tamu yake ta MP ya Kamũkũnji, nĩ kwarĩ na by election akĩrutwo tondũ athurĩtwo na kĩama kĩrĩa arũgamĩte nakĩo tikĩo kĩrĩa aregisterirwo nakĩo, ehĩtithio bunge. He is that thuggish. Ũcio ti mũndũ atĩ ũngĩrwo no arũgame harĩa arũga erwo nĩ mũndũ. Na arerirwo atĩa? Aroigire ũndũ wa mbere nĩ arahũrwo. Ũcio nĩ mũndũ wĩgiĩ gũkorwo aroretio njera kamĩtĩ mena gakuo no egũkũ agĩthiũrũrũka. Na mũndũ ũcio rĩ nĩ aranĩka wega nĩ kĩronda he maitho-inĩ ma mũthamaki, nĩ kĩronda he maitho-inĩ ma thirikari. No kĩronda kĩu rĩ nĩkĩo Sonko athiĩ oya na akĩigĩrĩra haha. What is he saying? Aya, ũguo nĩguo Nairobi kũhana. Thank you mũno nĩ ũndũ wa kũroka. Na ndũgathiĩ in fact mũhe tu rũtha tondũ we nĩwe mũgeni ũmũthĩ rĩ, ngũhe rũtha rwa kuga ũhoro. Aya matũraga maugaga ũhoro. Na Nĩ tũkauga ũhoro hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Gwĩ kũndũ kũngĩ ningĩ ndĩramenya nĩ tũgũcemania. Ehe. Uga ũhoro wa MCA. Okay, wa mbere nĩ gũcokeria andũ a Gĩthũrai na mũndũ ũrĩa ngatho na mũndũ ũrĩa wothe ũraigua ruga ĩrĩa tũraria haha. Njoke njuge ndorete Gĩthũrai nĩ kũrarĩ na cholera na nĩ tũcetete camp harĩa Imani Hospital nĩgetha tũtige gũ crowd Kiambu Hospital. Na njuge I request governor wa Itito andũ acio makomete kũu, they are 39, nĩ maragiĩka nĩ mbirũ, amawĩbĩre mbirũ tondũ Kiambu Hospital ĩrĩ mwena wake. Aya, rĩu ngwenda wĩke atĩrĩrĩ, tamba wish producer witũ happy birthday ũmũthĩ, ũmũthĩ nĩ arakũra. Mũwish tu happy birthday nĩgetha tũrĩkie. Rĩtwa? Etagwo Benjamin. Happy birthday Benjamin. Ũgĩe na kado 101 na long life. Aya, thank you mũno nĩ ũndũ wa gũka. Sekunde ĩmwe ndaingatwo. He handũ Ndĩraingatwo. He handũ ingĩenda mũnene wa bũrũri anyite. Kwĩna thĩna wa circulation ya mbeca thĩinĩ wa bũrũri. Niĩ nĩ ndĩrenda tũcoke ESP, ĩrĩa tweta Economic Stimulus Package. Andũ ona kaba marĩhwo nuthu nuthu mbirũ kĩrĩa iria menacio na invoice iria menacio nĩgetha circulation ĩgĩe kuo. Na arĩa kwĩna mathĩna maingĩ andũ nĩ marĩhagwo maita merĩ mweri. Ĩka ũguo. Tindai wega andũ aitũ. Thank you. Thank you.